Kiharo-ini kia Nanyuki Sports Club meharĩrĩria mambĩtĩka ici cia golf manyitĩte thing'a arũgamĩrĩri a kĩharo gĩkĩ magĩtarĩria gĩkeno kĩao nĩ amu rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mbere mbĩtĩka ici iratabanĩrio gũkũ. Ni siku ambaye tunatarajia kwa hamu na gamu. Tumefanyia kazi kwa siku mingi sana. Ukiangalia nyuma yako kiwanja kiko sawa kabisa. Tumekitayarisha na sasa tunagoja mchezo uanze. Kĩrabu kĩa Nanyuki tuhetwo mweke ũyũ tumahe mashindano maya o kumaharĩria nĩ ũndũ wa Kenya Open. Mbĩtĩka ici irehete hamwe athaki 75 arĩa mehotanĩire mũthako-inĩ ũyũ bũrũri-inĩ. We'll host them over the next from Friday to Sunday. The top golfers in Kenya, these are amateur golfers, 78 of them. They will be here from Friday, Saturday. There will be a cut-off, the top 40, and then they play on Sunday for the finals. We have a very big kitty for the prizes, $500,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa Nanyuki Sports Club Joseph Mwangi atarĩirie atĩ kĩharo nĩ gĩthondeke ũũ wega gũkinyĩria ikĩro cia igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra athaki othe nĩ maiganĩra. Na nĩ twĩharĩirie biũ, kĩwanja nĩ kĩega, ona kuma haha nĩ ũrona kĩrĩma nĩ gĩtheru biũ, na maũndũ mothe nĩ mabacĩrĩre wega, na nĩ tũrakena mũno tondũ ũyũ nĩ mweke witũ wa kũhota nginya kwĩyendia kũrĩ irabu iria ingĩ cia Kenya cithakaga golf na kũrĩ aikaria kuma kũndũ guothe Kenya na kũmonia kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, na bado mũthako ũyũ wa golf tũkahota kũhe andũ kamweke ga kũhota gũkũria talanta ciao harĩ gũthaka golf. Mbĩtĩka ici itanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ, nake mũhotani akanĩrĩrio kiumia hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.